Tuikaranie SN03 EP02 Haya, ni wora? Ni watigira bara? Iko kiuru namo. Na aria ndimwendete, na atatigitie matheruka meri. No reke nguire, muiritu uyu. Ngumuhura na ndimuingate. Ndikwenda kumenya kuri ekundwara. Urora soni uri muri orehete guku. Kuma uke guku gutinda ukirwo bara. Uko nonete password ya wifi, mugiuma live on Facebook. Urigire password ni ki by the way? Yuko na muhahe muiki uguo we nawe ngui cio woe uthi uhure. Kau ni kawoga thata. Kagiwa guo. Yeah. Kagi aruma ni oreke ngui. Tuikaranie SN03 tuthome hamwe na ninge tuhike hamwe. Shiro. Ruto wikate no do Astoni. Mani ngire na mbia. Ngire na mbia no kumucokeria athie atweherere fiu. Tuli nacio bengi. Wetigana na maundu makwa. Na wewe cirĩtie atĩ ũhoro wa mũtũrĩre waku? Nie ndĩreciragia atĩrĩrĩ, akorwo no wĩtĩkĩre njikare gũkũ nawe, afu ndaigua wega mwĩrĩ rĩ, ngathiĩ gũcaria wĩra NYS. Ndũngĩoya NYS mũnini mũno. Kĩoyo. Ũhoro wa Kim wĩcirĩtie atĩa? Nĩ ndũkanjũria ũhoro wa Kim. Kim nĩ ndarĩkanirie nake. Kim mũndũ wa maheni ũguo. Ahenirie ũrĩa tukagia ciana nake twĩke ũhiki nĩ tukaikaria wega na ndarĩ oka nginya haha kũndora niĩ. Alafu ũhoro wake ndirenda kũigua ũhoro wake. Niĩ ngeka ũhiki wa white mũthaka wa kanitha na ndagakinya onoka arĩnyona na mũndũ mũthaka mũraihu mwenje njuĩrĩ mũirũ nĩ akaigua kĩwĩiru na niĩ ngathiaga na ndege kanjiguaga Suzy, okay, sawa. Ũrĩa njĩkire Kim. Okay. Kabutware handu. No uri Kim anjikite hari ari Ngai ni aramuona. Suzy. Tuthie. Ni Kim. So ni ndoke ndaithie na password ya wifi. Ubia utindoke ngia ndirakuhe mbaithĩ. Ndenda ku download ka video kehana ne ndire na bundles. Ke download na bia. Wewe hana mairetu maria magiaga accident. Hado mundu wa bea toro thibitari. Kuhura. Feeling cohenerio with 20 others. Hamwe wi wana. Ndure kuhure kabisa kamwe ka wanga. Wewe ni uko kabisa kweli? Eni. I am an international photographer. Universal artist. Rehe kuhure kamwe ga kiriu. Tiga mathogotanio macio ma nyimbo uinaga ri he undu kiui. We, ukiona mundu arutite rwimbo muhe gitio. Neither is the international musician. Nginya ndahitũkana gũkũ baranga igwa andũ makiuga ndiye yule msanii. Ni nginya nĩgũkĩanjia gwĩka advert. Msanii wa sanaa. No wakena muno na uinaga mathogothanio. Rĩu we umĩte ha kwanja? Niĩ nyumĩte haraihu. Maitha rĩu mbũroko rwa mbere ndainĩire ciro. Rwahitire. Tiga. Nĩ ngwendete. Mathogothanio kĩa ngoro. Kwenda. Ai. Niki. So niwe tiga itherũ we. Itherũ rĩa tũi. Hello? Yes. Mundu no? Njĩtagwo Kameme kana Ngesh. Rĩu make. Ndoka gwetha mũndũ wĩtagwo Suzy. Twathomaga nake high school. Kara hau tu. Ino ĩtagwo bench. Niho tuokaga na Triza na Mwihaki. Na rĩu nĩ hakĩtwo ndĩrona kamera ĩndorete. Nĩ handũ harĩa ũkuga maũndũ marĩa ũraigua ngoro-inĩ, marĩa ũtarenda mũndũ ũngĩ aigue. Uka express feelings yaku ciothe haha, ta diary. Ndamenya. Nĩtũrĩa mũndũ athiaga kwa mũbĩa. Suzy ũkoragwo wĩ funny. Ngĩũka haha rĩ. Ngũthiĩ gwĩka ũũ gũceti ũguo, ngĩhihinyaga indo ũguo weka.
maita maingĩ koragwo icetetwo. Ĩno nĩ yagira nginya gũkĩra kwa mũbĩa. No ngire ndeika? Yeah, sure. Go for it. Haya, sawa. Ndũkĩehere. Oh, sawa, pole. Gwe wana. Na nĩguo wĩ mũkũrũ we mwathoma nake atĩa? Hai, ici nĩ mũndũ iria ciacokeraga thukuru. Mũndũ iria ciatindaga kũu na kũnyua mathigara. Tiga kũnjira ũguo atĩ tondũ ndĩna kahara mũkona atĩ ndĩ mũkũrũ ũguo. Niĩ ndĩna mĩaka 21, 21. Wĩ maheni mangĩ. Wĩ ũkũrũ ndĩna mĩaka 48. Wĩna 49. Brother, ĩndũ akũra. We nawe kairĩtu ndwagĩthakara mũno. Nĩ Ngai. Nĩ ũrĩ mũndũ? Ti mafici. Wĩna mũndũ. Ũramũria na mũndũ kaĩ na mũndũ wa mũrehera. Niĩ njĩtagwo Soni and I'm single and searching. Anyway, we wĩkaga atĩa wa gũkũria bũrũri? Niĩ nĩngorwo ndĩ na biacara imwe hatari mũno. Ta rĩu ndĩ na marori ma maĩ ta 8 ũguo. Na tũnyũmba twa gũkombora ũguo. Ndiagĩte ta kombori 34 na tũrongoreirie 80. Ai, kĩmũndũ gĩkĩ ndirakĩona wega. We ndiragũtheria. Epie. Ngũrie nawe wĩkaga atĩa? Niĩ ngoragwo na boutique Ngara. No nĩ ngĩraga nguo UG ngĩcitwaraga Isli. No for now, ndetha mũndũ wa gũsetwo. Koguo nĩ ũrenda mũndũ Mũndũ wake? Mũndũ wa wendo? Tiga na ũhoro wa wendo. We babes. Kĩmũndũ gĩkĩ kiuga kĩretwo ng'ethe. Na gĩoka kuona Suzi na gĩkorwo gĩkĩama exhauster. Arutaga wĩra wa maĩ. Ũndũ ũmwe. Ũrendera Suzi kĩ? Ũtagwo igo njĩtagwo Kang'ethe kana Ngesh. Na Suzi twathomaga nake arĩ my ex twĩ cukuru. Kang'ethe. We nĩ wore Suzi anjĩraga. Kanga rĩrĩa rĩatũraga rĩagagagirĩtwo high school. Na ndũngĩconoka ũgĩthũkĩria ciana nini mũtũrire. Thi ndwatiganirie Suzi no kĩhikania? To njugire. Kĩmũndũ gĩkĩ ndirakĩenda. We ndirakuona wega we. We rĩngĩ nĩ agĩcenjirie thaa ici ndakĩigua na marori. Rĩu toguo nguga atĩrĩ no mũhote kũnjĩtĩra Suzi. Gũtirĩ Suzi ũretirwo. No igua. No thiĩ. Tũtirakwenda gũkũ. Na Suzi ndarĩ na wĩra waku wa gĩko. Nĩkĩ ũramũnegenia ũguo? Wamũirio thiĩte rĩ, biacara yaku ĩkũingagĩrĩria mbia ta cigana mweri? We no mbia ũrona we. Biacara yakwa ĩkĩrĩ hatari mũno, ndutaga biacara njega mũno. Nyingĩragia mbeca nyingĩ ingĩhota nginya kũiga kamũndũ gathaka tawe ũguo. Ndagũthaitha Kang'ethe, ndũkae kũhĩngĩca mũndũ ũngĩ gũkũ. Kũhĩngĩcagwo wĩhĩngĩcĩte. Andũ a Ngai na andũ a ma exhauster. Ndana thutha ngĩkunya ngitai. Nyambe ngatokie ngita yakwa. Atirĩrĩ. Ndiũĩ ka ũnyinĩre kamwe. Tamboera ũhoro wa marori. Nĩkĩ? Suzi kũhana atĩa kana ũhana atĩa? Rĩu onake nĩkĩ agĩra gũkũ? Niĩ ndaugire ndikanenda kũmuona tene na tene. Niĩ ona ngĩnjegeka ndirĩ ũndũ ingĩigua. Nona hana atĩa? Nĩkĩ ũreka gũkũ? Rĩu nĩkĩ ũranjarĩria ũguo na makoro? Tondũ nĩ ndaihĩte kana ngaire gũkĩra ũrĩa wandigĩte. Soni, time to my excuse Maria. Niĩ ndĩ sawa reke njigue ũrĩa mararia. Tũthiĩ we. Anyway, ũgĩthiĩ rĩ ndũkĩhe lift? Yĩndĩ. Ona ũkũheire lift ya hurubaru. Suzi, umenye, wamũcoka nĩguo ũrĩaga mũndũ. Time tũthiĩ we. We nawe cirũrĩ. Nĩkĩ? Nĩkĩ rĩu? Soni nĩ ũgũtiga gũthaka na niĩ we, nĩ waigua? Nĩkĩ ndeka rĩu? Nĩ ũgũtiga gũthaka na mũndũ, nĩ waigua? Haya, kande kompe. Ati kompe kitu gani? Nĩ hiana gũcindana nawe rĩu? Na nĩkĩ ũrakĩnjũria? Yani siro ndĩrĩ watiga gũtuĩka insecure. Ũtinda ũgĩciria atĩ nĩ ũtunywo mũndũrũme tiguo? Na ndĩrĩ watiga gũthũkia relationships yene na gũthũkia mĩciĩ ya andũ. Ndakwĩra ũũ, ũtigane na mũ biũ. No ũtigane na brother yakwa kĩmaramari gĩkĩ. Thaa ici mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũkĩmenya ũrĩa mũgũsetwo. Ti gũkorwo ũkĩhang'ania naniĩ, sawa? Nyuma ndakwĩra we no ngũgũthe ngumanie. For your information, Mo is not my type. Kegone drama rĩu. Njohi wanyuaga yaki? Niĩ ndiamenyaga no ĩrute nda. Ngĩkĩ atĩ tiga kũmaka. Ndĩ haha nĩ ũndũ waku. Ta ngirĩra
na inyuothe arũme mũkoragwo mũhanaine. Rĩu niĩ hana arũme arĩa angĩ othe niĩ ndini ngire arũme acio angĩ othe. Kira ona kimwa twĩre ugĩte ũguo no mũthĩ ũyũ tũtirĩ hamwe. Tauma. Wena ũrakinyinga. Thiĩ. Dumbe. We ndikwenda ũrimũ ũcio mũigĩrĩire mwĩna Soni no igwa mũirũrĩ Ũrimũ ũrĩkũ? Nĩ gũtakĩ ũndũ twĩkĩte? Na nĩkĩ ũtarakĩmũkania gũcuha nawe? No ũracuha. Nĩ gũti ũndũ twĩkĩte. Okay. Nĩ sawa. No menye niĩ ndikĩhana tawe na Njoro ũrĩa mwekire hau. Yani thikũ ici ciothe no ũtũraga ũririkanaga ũhoro wakwa na Njoro. Ithi ndiakwĩrire nĩ wathirire. No ndĩramenyaga ndakirĩte tũhũ. No niĩ atakĩrĩ ũndũ ndekire na Njoro. Okay. Kau karĩ kaũndũ kanini gatarĩ na any significance in my life. Gũtirĩ ũndũ twekire. Ona tiga nĩwe wageragia Gũtirĩ ũndũ itonire. Kinya mũkĩhũra na kisi mwaki. Thitima. Makisi mwaki. Tuikaranie mũndũ. Siro. Yani kinya weka innocence nĩgagũthirire. We nawe ndũrĩ wabundithio kwa kũingĩrĩra private conversations. Private ĩrĩ kona nĩguo mũranĩrĩra. Yani nginya nawe nĩ ũthakaga kawe. Kiria kanua kau kana ngũtuĩre mata. Nĩkĩ? No reke ngĩgũtare kwĩre ũndũ ũmwe mu. Ũngĩona mũndũrũme ũrathakĩrwo nja ũcio ena kaũndũ. Na ti kanini, nĩ kĩnene. Ũmũthĩ gũkũ kwĩna madrama. Inyuĩ haha mwĩ high court. Nake Suzy kũrĩa arĩ me Supreme Court. Kisi mwaki. Tuikaranie mũndũ. Kameme kisi. We mũhayo ũcio waku nĩ ũgũkũhĩnjia. Katũhĩnjio nĩ maitũ. Mairetu mangĩ nĩ gũte. Uma! We nĩkĩ Kang'ethe mũrorania na Suzy? Nĩ ona gũtirĩ ũndũ tũranĩti. Nĩ harĩ aranjĩra atĩ ũrĩa arĩ mwega. Ta mwĩre ume. Kang'ethe. Nĩkĩ ũrorania na mwana mũnini? Nĩkĩ? Kang'ethe wĩna mĩaka igana? Ndirĩ na mĩaka mĩingĩ niĩ. Ndina ta 26 ũguo. 26. Na ndũngĩconoka ũkĩgiana na mwana wa mĩaka yake. Ũyũ akĩrĩ under 18 Kang'ethe. Kang'ethe githĩ ndũrĩ na mũtumia? Niĩ mũtumia twatiganire tene mũno kwanja. Rĩu mwatigana ũrona ũcokerere ciana cia thukuru. Ndrona hau nĩ horu, ndrona hau he handũ harahĩtana. No menya ũyũ nĩ ũgwati mũnene mũno. No menya no ũthitangwo we. No ngũthitange tondũ ũyũ nĩ under 18 na thirikari ona ndĩtĩkĩrĩtie mĩtugo ta ĩno. Nĩ ũkwohwo. Tauma gwakwa na ndikana kuone rĩngĩ na Suzy. No igwa. Ndũkanarĩrie Suzy. Ona mwakora na bara mwatungana bara ũkagera njĩra ĩngĩ. Uma gwakwa. Tumeka tũgwĩtire borithi. No kahene na mĩaka 21. Uma. Thiĩ. Na ndikana kuone gũkũ rĩngĩ. Nona ũrĩa ndakĩingatania. Tuikaranie tũtindĩke ngari ya maica. Tuikaranie tũtindĩke ngari ya maica. Tuikaranie tũtindĩke ngari ya maica.